Nĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Murang'a kũrĩa tũracemania na Margaret Wambui Mwangi, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 29, ũrĩa watanaheirwo na ciana 3 mweri ũmwe mũhĩtũku. Gĩkeno na kĩrathimo gĩa ciana gĩkĩihũrĩrĩra Wambui, no ciana ciake itiakinyitie uritu ũrĩa wagĩrĩire, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire ciana icio kũigwo macini-inĩ nĩguo kũgĩa na uritu ũrĩa wagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Wambui akorwo agĩikara thibitarĩ kwa ihinda rĩu, kuona no nginyagia ongithie ciana ciake nĩgetha ikinyanĩrie uritu ũrĩa wagĩrĩire. Nderwo na ciana 3 nĩndamakire tondũ gũtirĩ ndeharĩirio na atĩ. Ũndũ ũrĩa nathi ũrĩa ũrũgamĩrĩire wodi ĩno ya ciana Susan Kagwe akiuga ciana ici irĩ macini-inĩ ici ikoragwo igĩkũra o ta ciana iria ingĩ irĩ nda-inĩ ya nyina, kuona nĩ makoragwo mathingatĩte ũtheru makĩria. Nĩcio tũigaga twana tuothe tuoka tumĩte na nja, kana ke below kilo 1.5 gagaikara macini-inĩ ĩno ĩrĩa regulated temperature to the body temperature kinya rĩrĩa kana gagakinyia kilo 1.5 tũkaruta. Na hĩndĩ ĩyo kana gakoragwo gakĩheo iria na kamũbira gekĩrĩtwo iniũrũ, na tũgakorwo tũthomithĩtie nyina na tũga-supervise feed na kũmũ-supervise ũrĩa rĩtĩkagĩra mwana ũcio care. Mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno ya Murang'a Ndagĩtarĩ Gĩkera nĩ atarĩirie kĩrĩa gĩcũngagĩrĩra mũtumia kuohoka mwana atakinyĩtie ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Na tũtwaga gũkinyia kiro, rĩngĩ nyina angĩkorwo nĩ atũra maĩ mbere, kana rĩngĩ nĩ twana nĩ tũhatha. Twana tũhatha kaingĩ na kaingĩ tũticiaragwo kahinda karĩa kagĩrĩire, nĩ tũkaga mbere tondũ obviously nda kĩrĩ nene mũno, twana tũgakĩra nda ya nyina, na kũrĩ maũndũ mangĩ matũmaga ta rĩngĩ mũtumia aikwe na mathĩna, rĩngĩ ma thakame gũteng'era, rĩmwe na rĩmwe tũbocagwo kũruta twana tũu nĩgetha nyina ndagakĩae gũgĩtuĩka wa gũte muoyo wake. Gĩkera nĩ atarĩirie ũrĩa ciana ici citumberagio na iria. Gũkũ nasa nĩ tũmaheaga iria rĩrĩa nyina arutaga, rĩgakorwo na iria nyina aka express kana agakama, rĩkayo twana tũu, no tau tũtũ twĩ tũtatũ kana triplets tũtingĩigania iria rĩu, kwa tũbocagwo kũmagũrĩra iria twĩtaga supplements na tũhotete gũtumberia twana tũu na tũkagĩra wega mũno. Ndagĩtarĩ akiuga kũrĩ na ndawa mwana aheagwo thutha wa aciarwo nĩgetha ahote kũgĩa na hinya wa mahĩndĩ na gũkũra arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wambui akiuga arĩ na nditi gũtigĩrĩra nĩ arera ciana ciake ũrĩa kwagĩrĩire, kuona arĩ na ciana ingĩ 3. O ciana nĩ cirabatara o mwana ndawa ĩmwe, na harĩ o mwana ndawa icio nĩ cina makĩria ya 5,000. Rĩu atumia nĩ mahoetwo kuohokagĩra thibitarĩ, na nĩguo mwana akorwo ndakinyĩtie ũritũ ũrĩa wagĩrĩire akahota gũteithĩrĩrio. Ici nĩ imwe cia ciana iria irĩkĩtie kũigwo thĩinĩ wa incubators, imwe ciacio iria ikoragwo iciarĩtwo na ũritũ wa gramu 800, na kuona mwana akoragwo arĩ mũgeni wa mũgongo, ciana ici nĩ ireragĩrwo haha o nginyagia ikaya kũigana. Ngĩribotera Kameme TV kuma thibitarĩ ya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.